Muinuko utiena ndone idima Nyata mugate kaigo kamaido Korea iria ruto magithie mau Mariru gendo-ini matiamumenyaga Maria mugate makimumenya Iagarurukina aria matithagia Gutiri-ini makaga rugendo-ini Ukamacuthĩrĩrie wĩhoke Jesũ Ũkagaya muoyo tũkinya igũrũ Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho Ũrĩa iria ruto magĩthiĩ mau Arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga No marĩa mũgate makĩmũmenya Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho Ũrĩa iria ruto magĩthiĩ mau Arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga No marĩa mũgate makĩmũmenya Mũthenya nĩũroka thĩ na igũrũ ithire Arĩa marĩraga magirio maithori Arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo Nĩmakaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho Ũrĩa iria ruto magĩthiĩ mau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga No marĩa mũgate makĩmũmenya Mũthenya nĩũroka thĩ na igũrũ ithire Arĩa marĩraga magirio maithori Arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo Nĩmakaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho Ũrĩa iria ruto makinya mau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga No marĩa mũgate makĩmũmenya Agarurukina aria matithagia Gutiri-ini makaga rũgendo-inĩ Ndũkamacuthĩrĩrie wĩhoke Jesũ Ũkagaya muoyo tũkinya igũrũ Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho Ũrĩa iria ruto makinya mau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga No marĩa mũgate makĩmũmenya Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho Ũrĩa iria ruto magĩthiĩ mau Arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga No marĩa mũgate makĩmũmenya Mũtongoria aumaga na igũrũ kwĩ Ngai ndoi Magakwenda-inĩ kwa andũ Athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo Na agaitĩrĩrio maguta Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere Andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria Gũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nĩ nginyeni Ngai ũrathimanagĩra Ona gũitĩrĩrio maguta na thayũ nĩ Ngai wĩkanagĩrĩria Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere Andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria Amen. Yes. Karibu
sana Bwana Sami Gathiti. Yes, asante sana. Ngari ya matuini na nungine ditendi yokajikyo kwa mugo yorekana nene tediti ikoria no ni ngari ya matuini na nungine ditendi yokajikyo kwa mugo yorekana nene tediti Tantunda iba koreria bi ninge yakora bekirugama na mudara baini ni anene areke obia iguru imure tabea ya matine tigiti wa gutiguru ona go mudara baini anago ni Jesu na metoke are Jesu dakame ode mataga Teriyo meya na dakame Murateo ni obia Haya, Grace kagari gotoiga Era Gathiti anagira kamurigo Kamurigo no turi thaka No ndugakorwo ni kamurigo kangi ureciria oro wako Grace ngangari mbere cha usige taigari No kakamurigo kau kangi marugo oro wako Kau kangi Gidi reiga Kari ajui Just get the watching from Gaza Street. Karibu sana. Pastor Stephen Mugengi, asante sana Pastor. Hapa Kiserian wanasema sauti kwa poa. Leki noge idhani Kiserian. Karibu sana. Karibu sana. Iwo iye yale mabura yuraga. Athimaga saria gwa kwihua. Ariegioka idio iyuite. Gutiga tuthie na Jesu witu oiye yari mwebura yuraga athimaga saria gwa kwihua ariegioka idio iyuite gutiga tuthie na Jesu witu mwite ona gicambio njoithigara wicino tharia icio nĩ imakania cia Saitani uroroka na baria tigiti Inore tabea ya matine tigiti wa gathiguru Onago mudara baini Anago ni Jesu Nago na metoke Ale Jesu dakame ode mataga Eriyo meya na dakame Orateo ni obia Inore tabea ya matine tigiti wa gathiguru Onago mudara baini Anago ni Jesu Narana metoke Ale Jesu dakame ode mataga Eliyo meya na dakame Murateo ni obia Aya, nemo igo Anego Grace nga Midoko inguri tuthitinji Ti masungwa marigu na ndimo Uroroka na oya mangotole Uroroka na oya mangotole Uthire tigiti wa matuini Tiyo mwiteo na gicambio Njoithigara wicino tharia Tokore ingure ni Saitani Uroroka na waria tigiti Inyore tabea ya matine tigiti wa guthiguru Onago mudara baini Anago ni Jesu Narua na metoke Ale Jesu dakame ode mataga Eliyo meya na dakame Murateo ni obia Inyore tabea ya matine tigiti wa guthiguru Onago mudara baini Anago ni Jesu Narua na metoke Ale Jesu dakame ode mataga Eliyo meya na dakame Murateo ni obia Eliyo meya na dakame Murateo ni obia Karibuni sana. Karibu Amebilha Joseph Kiarie Boni Wahio Lideni Spins karibuni sana Katika Kenya karibuni sana sana Maina niturakuona Samikoyo Aigo ni watario mehia
nĩ thakame ya Jesu hatirĩ ĩngĩ nama Jonte Perez nĩigua maũndũ Ii nĩ ũrĩ tabia ya matinenti itiwa gũthiĩ igũrũ nago mũtharaba-inĩ weanagwo nĩ Jesu narwo na metoke harĩ Jesu thakame ĩyo ndĩmataga Erio meia na thakame mũrate ĩyo nĩyo mbĩa Itherio meia na thakame mũrate ĩyo nĩyo mbĩa Mũndũ akauga ndarĩ mbĩa rĩ Bill hano waigua we Bill akauga matirĩ mbĩa Bill hano akauga ndarĩ mbĩa Mũndũ amenyerere mbĩa yake na Jonte tau Jonte akĩũtũmĩra mbĩa rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩmenya kwanza Jonte Perez rĩ arauge gũtũmĩra mbĩa Jonte Perez kwanza ũrokĩgeria kũrĩa mbĩa yake turamenya mbĩa cia andũ angĩ ciumaga kũraihu Elisa tumia kĩrĩrĩra Elisa gĩta mwathani nyũmba kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisa tumia kĩrĩrĩra Elisa gĩta mwathani nyũmba kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisa tumia kĩrĩrĩra Elisa gĩta mwathani nyũmba kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisa tumia kĩrĩrĩra Elisa gĩta mwathani nyũmba kĩmũrĩhĩra thirĩ hena special request ndaigua nĩ ya Kamũrigo Kemi Wachira Kariuki ndoigĩra gũkũ na nĩreno nĩ Grace Ng'ang'a aya ate Bill harauga gũkoma ũmũthĩ na irangi ndiramenya nĩkĩ Bill no ĩgatwiti ta nĩatwĩre nĩ tropical ĩga tropical kana ĩgatwiti ka kamũtĩ ũcio no amenyire ga kamũtĩ kana kũbe no ĩthiĩte gũkũ no nĩ ndakoreire kauma ikĩrĩria indĩmũhe ũhoro wa mũrata wakorire ngĩgiĩka na Kamũrigo akĩnjĩra nĩkũndeithia aratakwo nĩ thĩna mũnene na mũrigo arĩ mũritũ ona ningĩ nĩkoiraga na iratũ itianjiganaga ũiĩ Kamũrigo nĩ kamenya ũcio mũrata nake nĩ Jesu wakorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo ngĩnjaũra ũiĩ Kamũrigo nĩ kamenya ũcio mũrata nake nĩ Jesu wakorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo ngĩnjaũra Kendo kĩu kĩamehia nabokerete wĩiru na tuko mwĩtĩo na ũmang'a kinya kĩndo gĩgatumũka hĩndĩ rĩrĩa ndakaire Jesu mũndũrũme wa rũme rĩake akĩnjĩra re mwana wakwa gaka nĩ kamũcukani ũiĩ Kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesu wakorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo ngĩnjaũra ũiĩ Kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesu wakorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo ngĩnjaũra ũrĩa mũndũ igua wega ũrĩtwo mũrigo waũrĩtwo mũrigo uga asa uga nĩatwĩre kana atĩa mabans atwĩre mũndũ iguaga atĩa aũrĩtwo mũrigo na atwĩre nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio ndingĩoa kĩondo kĩu kĩamehia nabokerete wĩiru na tuko mwĩtĩo na ũmang'a
Inya kendo gigatumuka indiriria ndakaire Jesu mundurume warume ariaki akinjira mwana wakwa gaka ni kamusukani uiye kamurigo ni kameia ucio mũratanaka nĩ Jesu wakorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo njaũra ũiĩ kamũrigo nĩ kameia ucio mũratanaka nĩ Jesu wakorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo njaũra. Nĩaroria ũtwĩre kamũrigo kau. Karogo wangu ani, asante sana, karibu sana. Wana Daniel Wachani, sauti kwa na wasalimu sana. Tumesalimika sana. Katika vitingo tena kinyakwira leto leo kwa yake. Mode ni agotwira. Aya, ni aga tropico. Iko. Iko ni amio. Ko. Iko. Ya kaide ile kia kiwashi ya wakati. Tena ile hapo kitabu. Mwenye kelire iraka kiyuria nguoini. Iraka ciarĩ njirũ na ndune ona iria ingĩ njerũ. Andũ mamuona morana ĩno nĩ yake. Andũ mamuona morana ĩno nĩ yake. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ciĩko iria ũreka iragwĩkĩra irakaiana atĩa mũtũrĩre-inĩ. Ririkana Mwathani aroiga nĩagũgũtua thĩ ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre. Ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre. Aya special request umamwe magi Meritoge ndikira ngoko toine marori na nezo le Grace nganga. Mũndũ mwene akĩrire iraka kĩiyũria nguo-inĩ. Iraka ciarĩ njirũ na ndune ona iria ingĩ njerũ. Ona ciarĩ andũ mamuona morana ĩno nĩ atarũkĩirwo ma andũ mamuona morana. Ana macabati. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ciĩko iria ũreka iragwĩkĩra irakaiana atĩa mũtũrĩre-inĩ. Ririkana Mwathani aroiga nĩagũgũtua thĩ ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre. Ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ciĩko iria ũreka iragwĩkĩra irakaiana atĩa mũtũrĩre-inĩ. Ririkana Mwathani aroiga nĩagũgũtua thĩ ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre. Ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ciĩko iria ũreka iragwĩkĩra irakaiana atĩa mũtũrĩre-inĩ. Ririkana Mwathani aroiga nĩagũgũtua thĩ ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre. Ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre. Wĩtĩo wa mwĩrĩ na tu wĩtĩo wa mwĩrĩ na tu
mwiso waguo ni tĩri tondu mwiso waguo ni tĩri ona ngĩga mbeca mwĩrĩ na tĩri ona wagĩtonga othe na tĩri ona wa mũthĩni othe na tĩri no muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra no muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra amina. Oi ate yone ni teri yone ni taru amu tani mundu ndago ngo ni koge taru kinya kimweri kinya ke na gena ate kyo kinya kimweri kimweri mundu kimweri kina ne na mundu agetiaga mundu ageti kanora na Evangelist John, karibu sana. Anatuni sana from Kiambaa. Okay, ndio mwana wa Kiambu, Kiambaa. Kiambaa. Mwana wa Kiambu wewe na Kiambu. Kiambu. Wewe ndio Kiambu. Ni ndio ndegwa. Ndegwa. Atwa ndegwa wakaenda. Nado agithukuri. Haya, nakire kuteje. Onaruirwo akiri Kiambu. Onaruirwo Kiambu bae. Evangelist John, keithanaria kuu guothe. Mechamo ni ushirika TV. Taruta mundu ucio. Onikoge ogeitheke muno mwana itu. George ruga nderido sana. Uko jijo. Ati Grace ng'ang'aroria Kevin Wachira Kariuki ni wega gathikirĩtwo arĩa kwarĩ ake. Yajira. Tokoigua. Ati Kirihera Grace akiaura kamũrigo. Kevin Wachira Kariuki ni Grace Jami na Bilha. Nĩkĩ mũrorania. Toke boni yaruga gatiti nĩgakamũthĩka. Okay. Karibuni nyote. Ati mtu anasikianga akiwa mwepesi sana lakini inalingana na mzigo yako. Ile pasta sisi ni mugeti huyo. Anangenia menya murigo. Anangenia menya ena murigo urariririo. Ena murigo urariririo. Merigaga, oya tiene murigo ariko we. No magihena. Mary George. Magihena murigo atari aratwira murigo aũrirwo. Oya karogo wa mwangidagirigwo. Karogo wa mwangidagirigwo murigo ucio ni uriku. Ena tendi cigaceru. Atutiramuona wega. Hau ha murigo tutiramuona wega. Kira Kariuki ni murigo ri kundu kimatari. Ole kaeni da. Ora gitonga. Na mbeca ciakyo. Akora gitonga. Na mbeca ciakyo. Irona timwiri. Niwa kinyire. Irona timwiri. Niwa kinyire. Ono ngiga mbeca. Mwiri na tĩri. Ona wagitonga. Mwiri na tĩri. Ona wagitonga. Mwiri na tĩri. No muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra. No muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra. Ona ũngĩga mbeca mwĩrĩ na tĩri. Ona wagĩtonga wothe na tĩri. Ona wa mũthĩni wothe na tĩri. No muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra. No muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra. Amina. Ana nĩ moibe ana he mũndũ anjĩria ũrĩtie wĩtie na kĩrĩa ndũgakũthikwo na kana mũcere kana cukari. Ona kana cukari. Ndũgakũrogota. Ũretia nĩkĩ ona andũ ara icio mwĩkĩraga rĩ.
Ona kwanza kabaukima nacio. Ai ngidi kwenda hivi. Meri jaji ni unaigua yo tamuthikiriria wega. Mukeha marangi uthio. Wewe ni Grace ngana kwa ndege thunguri. Grace ni aroka mukimenyana. Ni aya. Kwa ndege thunguri. Aya thunguri. Aya ni kumwira kuria. Ni wa kwanyira Grace. Kwanyira Grace. Tarikene kumwira kana. Kwanyira Grace. Twaze mania ajira rito ria kiria keriri. Yuka. Ni kumuhe karugano. Kitanda arauga niko ndani kwa mwendani. Karibu. Ati Grace ngana wajira Mary George ni my sister. Mary George. Huko maundu ni magira. Huko ni kwagira. Magira no. Ngeiga. Iki ni kiaiga uri ndiro. Ati bila na huko kwagira mae bila. Wewe mogire. Wewe. Iki huko. Mandeko maraiga. Timirito. Mandeko maraiga. Timirito. Ni akaira. Kanini muno. Ni akaira. Kanini muno. Onongega pesa. Mwena peri. Ona getonga. Mwena peri. Ona mudeni. Mwena peri. Na moyo wa Yesu ni wa gutura. Na moyo wa Yesu ni wa gutura. Onongega pesa. Mwena peri. Ona wa gutonga. Mwena peri. Ona wa mudeni. Mwena peri. Na moyo wa Yesu ni wa gutura. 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 Amina. Ora dunia bwana. Yesu ni wa gutura. Moyo wake mano waite. Evangelist John akakopia kawa manje. Adakira revo Yesu ni gana gana ndoci wake. Ateka kopia. Kile adole area by ACK. Ateka kopia kawa manje. Kuna vile kanaleta. Haya. Thank you muno. Mary George alikuwa top sana my sister. Pia gaditi ache vipi. Makeup lazima na pia kucha. Alikuwa anaona Grace anapiga Ena limwe mudo limwe mudo etagio kinyambia ya kadireta maguta ma anapiga hana kwa kwera Grace ngangana sandiga tv. Sisi japenda wadi ndio kirano atekie. Hereke mekana. Kwena maguta ma kama maido Atireri. Kwena mapu. Ajire. Kwema jage. Kwema mago. Ayo majage kedire. Hari nona goko. Hari goko okiserera re. Okisera nyoba yari. Sema gwenda kana dige. Mugwete. Kuo kwaja. Ucio reciria. Ego kumuzi. Ukamwetia pia. Bare kaito wangu kushika TV. Nono kikira nyoba yake. Are metha ile mali mkemuria kae weta ya duka yenye pale. Mundu urakora jumpa cia mirira 99. Usiko na maguta mawira wamo. Tuguo ri app mari ke mundu ekire ndwara. Maguta majigeke, maguta ma johero. Na hari uguo kandori, hari uguo ruthingo-ini ri. Ena gicicio kiigana kurema. Endo ni ngai. Ona huo. Eri kesinga maguta makone maikio. Mwena bili na kwa joro na nyoka. Kiko goro. Aya. Ukirwaki. Eni
umenyage nikenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe ini nikwenda Ngai umenyage nikenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe nihoya ini nikwenda Ngai umenyage nikenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe weaga muoyo naguo niwe waheire niwe ũkiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtinda katha kamwe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe weaga na muoyo naguo niwe waheire niwe ũngiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtinda katha kamwe niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩkenaga mũno nĩwe tondu nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe Karibu sana. Karibu sana Shoto Base. Agaitheria andũ akũrĩa ũkorwa. Natũgeithirie. Andũ aga kĩndũ. Twĩrega titi twĩhaka maguta mĩthemba
kabisa. Mundu nakagurira mundu wake maguta. Yeti mwaje kwe mwanzo. Maguta nginya mugure. Ona tondu tukuiguite horo wa babasi. Tukuiguite horo wa babasi. Babasi matiaga mbia. Ya kugura maguta. Abotie. Niĩ nĩ kwĩrera ndĩrerera. Tũgũkĩrĩkia haha ngũhoe gĩbaũ gĩa kũinũka. Ngũhoe aca we Ngai mwega. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua, maana wewe nimeeleza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. Baba umenisaidia kufika mahali nimefika, maana wewe nimeeleza maishani mwangu. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu. Jiwe langu natamani sana, jiwe langu natamani nakuhitaji sana. Ebeneza jiwe langu, Ebeneza, Ebeneza jiwe langu. Oh yes, Ebeneza jiwe langu. Ebeneza jiwe langu. Oh, Ebeneza jiwe langu. Ebeneza jiwe langu. Oh, Ebeneza jiwe langu. Nataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba. Ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu. Jiwe langu natamani nakutamani sana, jiwe langu na pembeni nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza jiwe langu. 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 Maraingira wega ma. Ginya John Tekiga matine no mene I come through. Okay. DJ Nan. Wow, the smartest MC Aruga. Niko in representing team late night. Karibu sana. Abigail Wamboi auganiaje mso? Aya wao na Sagod amekutoa mbali ni Irene Wamboi Kitau kutoka Saudi Arabia. Geithaniria kuu. Ni Irene ni magaithania kuu guothe. Yes. How do you kwenda? Uri. Toto thire guthie. Ni no endeteire. Ni no tatiuni. Toto thire guthie. Ni kira tuni getha twatio guthie turakura na ngia number 1. Turathie guthie turathie. Samia thitine muhuri wa gitawoma. Nigo Grace Nganga aiga. Thank you so much. Ona kege ni ni uhoro ucio. Ona kenio ni. Lero nake mo guothe. Tia mundu ha oretwo John.
Areto John Kabata. John Kabata. Auga thanks kabisa. Mbarikiwe zaidi. Karibu sana. Na ubarikiwe sana. Ono mtungatiri wa kanitha wa what do you call it? Anglican eta watea. ACK. Kuria mwana wa Iburu. Na ikora yurite. Asa. George kumana banana ugeithike muno nawe. Ngodu ndiurite mutungatiri. Bwana asifiwe sana. Ngodu no imenyerirwo ni Jehova. Na ngodu no iragitungata. Ino ngodu no iratungata ithe. Ino ngodu no iratungata ithe itu. Dionete na ura atanjira ni mutungati ni akimenyaga hitho. Ni murithi ni amenyaga ngodu ciake. Amenyaga. Na mukami akamenya njau. Niki mukami mugi ni oi njau. Na murithi mwega ni oi ngodu cia. Abotige mukamira gone atigagiria njau. Ni atiga acha. Na DJ nani haka urugo requestaga no ni tugageka kuma sai. Elisa tiro ne Elija bororo-ini cia Jordani ndangiahotire gũthiĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maĩ. Elisa tiro ne Elija bororo-ini cia Jordani ndangiahotire gũthiĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maĩ. Elisa akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elijeku, akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ akĩgĩanĩra. Elisa akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elijeku, akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ akĩgĩanĩra. Ore kwa Samuel Munyara, asante sana Evangelic. Hapo ine one from Kirinyaga County. Karibu sana. Tukaidanilie reverend, tukaidanilie Kirinyaga. Na Kirinyaga wana kibunyoma mimi hapo ine MST. Sambi jana wa Magumu. Asante sana nyinyi wote. John T. Ana makawa. Karibuni sana nyote. Idagĩtarĩ akwĩrĩte atĩ we ndũngĩgĩa mwana, ndũkamake werora igũrũ ũrie Ngai wahana ekũ. Idagĩtarĩ akwĩrĩte atĩ we ndũngĩgĩa mwana, ndũkamake werora igũrũ ũrie Ngai wahana ekũ. Elisa akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elijeku, akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ akĩgĩanĩra. Elisa akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elijeku, akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ akĩgĩanĩra. Amĩiga thĩ akĩgĩanĩra. One kwa Daniel Ipote ona kemeta hapo. Karibu. Patrick Barua, asante sana ona kemeta hapo. Karibu. Joyce Mwaora, thank you mwana mwana yitu. Aya. Lilian Gakuna, asante ona kemeta hapo. Masingo kemeta hapo ile pio. Ukoni kwa home. Ona kwa girira goku. Ai. Elisa tiro ne Elija bororo-ini cia Jordani ndangĩahotire gũthiĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maĩ. Elisa tigirwo nĩ Elija bororo-ini cia Jordani ndangĩahotire gũthiĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maĩ. Elisa akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elijeku, akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ akĩgĩanĩra. Elisa akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elijeku, akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ akĩgĩanĩra.
Moni Kevin Macharia wa Mboya roga my champion from Othaya Magisa limia gatiti sahaya nimesalimika sana Kone ageideka Siraerirea makinyire Uwe Jorodani na Maringa Ayakira Joshua Iga Urea Derui Gatarate Acio ciana cianyu ingĩkamuria Kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane Mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Oko-inĩ Ine guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Kuona makũmbĩ ikarũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Ine guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Kuona makũmbĩ ikarũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Acio ciana cianyu ingĩkamuria Mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Mĩthiri-inĩ kwarĩ na thũ nyingĩ Ciamumaga thutha iria-inĩ Hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova Kwĩna hinya wa kũhonokania Ũgĩtũma thũ icio inino ciothe Cianinĩirwo biũ iria-inĩ Wĩine guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Kuona makũmbĩ ikarũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Wĩine guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Kuona makũmbĩ ikarũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Makena Paul anataka kiti nanga waneno kita Atega kiti nanga waneno kita niko mikuya Ndio kwenda kile Arajita komanda arajita pasta ngana pasta ngana aure kana weka kuka Mara nĩgakobia Ngai mũranjũria kĩũmũthĩ Mara nĩgakobia mũkauga Thiti mũthĩ mwĩtire Mara mũka Ng'ang'a nĩ mũthuri mwega mũno Nĩangenagia mũno Mũtikĩrute mũhothi Thiti wajĩrĩtia mũhothi megũkĩnjĩta pasta rĩ Onekire cing'ang'a no aigua gathitire rĩu no aigua maũndũ ũrĩa mathĩrĩria Acio ciana cianyu ingĩkamuria Mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri-inĩ kwarĩ na thũ nyingĩ Ciamumaga thutha njia-inĩ Niĩ ndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova Wĩna hinya wa kũhonokania Ũgĩtũma thũ icio inino ciothe Cianinĩirwo biũ iria-inĩ Wĩine guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Kuona makũmbĩ ikarũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Wĩine guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Kuona makũmbĩ ikarũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Menemene na roi ikiga robiria kwa Mungu Okay Niko sije ciare ndukariganĩrwo nĩgetha magĩkene Matu-inĩ no menemene matu-inĩ Matu-inĩ no menemene matu-inĩ Matu-inĩ no menemene matu-inĩ Uno
mũtheri maũndũ mothe maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ una mwenja mũtheri maũndũ mothe maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ una mwenja mũtheri maũndũ mothe matu-inĩ no mene mene matu-inĩ matu-inĩ no mene mene matu-inĩ matu-inĩ no mene mene matu-inĩ una mwenja mũtheri maũndũ mothe maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ una mwenja mũtheri maũndũ mothe maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ maũndũ nĩ sawa sawa matu-inĩ una mwenja mũtheri maũndũ mothe maũndũ nĩ mega maũndũ nĩ mega Isagĩra makaga maũndũ nĩ mega maũndũ nĩ mega maũndũ mambo sawa sawa mambo sawa sawa Isakiwa enzini mambo sawa sawa mambo sawa sawa mambo sawa sawa maũndũ nĩ mega maũndũ nĩ mega Isagĩra makaga maũndũ nĩ mega maũndũ nĩ mega maũndũ nĩ mega Isagĩra makaga maũndũ nĩ mega maũndũ nĩ mega maũndũ nĩ mega Eni Graham Mogi Twajeri arauga haya karibu Licerero niki magita na jandra weno nikire akirire Graham Mogi ndikire haya karibu sana na mwana nyama Graham leo kagutu aida Mogi dio na ni oketoine karibu sana dansa wapi? Yule dansa. Yule dansa. Hebi hare bara mura lo shika chini hare. Ninaingia baba neko duta muromo-ini wa giku. Ugathara muoyo wakwa. Ninaingia baba neko ngiria maithori makwa. Aninĩra kĩeha gĩakwa. Nĩyo na wiki. Niĩ na nyinire rwĩmbo rwaku ona njarie na njaririe gaku nawe wiki Ngai niĩ ndarigicĩtwo na mĩkanda ũiya gĩkuũ ũgĩũka ũkĩnjora Kitarima iriku mũno na ngariganĩra ndakaya ũngĩjigua niwe nawe wiki niwe nawe wiki ono nyine no nyinire rwĩmbo rwaku ono njarie no njaririe wega waku niwe nawe wiki Ngai arata kwa majarĩrĩire makinyanĩka akĩnjambia kũrĩa andũ we mũrata mwega ndũrĩ wanogio nĩ niĩ ũkĩrĩte ngiri 10 niwe nawe wiki niwe nawe wiki ono nyine no nyinire rwĩmbo rwaku orono njarie no
Notaririe wega ku niwe nawe wiki niwe nawe wiki Ngai. Karibuni. Grace ng'ang'aruga pamoja hadi tamati. Karibu. Kutotira ima mama modie kwa doa kai. Lin was. Asante sana my sister. Karuga kayale ndani mko wangu. Karibu. Ndani wanyoi keruga muriaga sana. Turiaga muno. Ai. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe ya ciana nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Na thombe ya thuri nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe ya magi nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe ya magi nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Ni kipaja yako. Anataka ndani wanyeke. Ndani wanyeke. Anaga hutiani yake. Eni, Nale remo. na magine ndakwĩrire ndũkande rĩu ũranjĩra hutia rĩake rĩu hutia rĩake nĩ rwĩmbo hutia rĩa reke twambĩtie-inĩ ĩno onake nĩ ekwenda gatumaine kana kĩrĩa kwĩna ũtheri thombe agathwiti nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe agathwiti nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe atoria nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe atonga nĩ arĩrĩirio thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Ona twanyia nĩ tũgekĩrwo thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Ona twanyia nĩ tũkahumbwo thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Na ithuĩ twanyia nĩ tũgekĩrwo thombe. Thombe nĩ arĩrĩirio thombe. Tũnyarau sawa sawa. Sawa. Tumesalimika sana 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 sana. Ndio. Sawa sawa. Yonai newe tariatia Ngai witũ twendete naguo atũtuire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani gũtiarĩ kĩhĩtia rĩake rĩ Ngai wakwa igekuona maruturundu igetha nyone ga Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ihĩtia rĩngĩ rĩarĩ Ngai wakwa igekuona maruturundu igetha nyone ga Baba
bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ona kũrĩa Rehoboth Tent Foundation arauga no rwĩmbo nice one. Nĩ akenu. Asanteni sana. Atĩ na gathiti no ũthũkia nĩguo ngĩreciria ng'aro. Request tũraina ya kũhutia rĩa kerĩ. Tũrenda kũrĩkĩria mũndũ wĩtwo Makena Paul. Neno tũraina. Nĩgetha aigua emũhutia biũ. Igũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, onĩtũĩ wegũranĩrio ũkahanana nake Jesũ. Gũtiarĩ kerĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu, nĩgetha nyonega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Imani watching right from Lebanon. Karibu sana. Asante sana, karibu mwisho wa ushirika chini. Patrick Mwaneki arauga ni hega pio. Mwaneki kora mwendadio uria gũikara basi. Mwaneki ni aneka. Ukometa hapo. Mwaneki karibu sana. Mwaneki le. Na mundu aneka. Siake ngari okoro. Ni mundu aneka? Ni aneka. Sasa. Siake ngari yake. Ngari okoro. Karibu sana mwana. Karibu. Araika makaramĩra-inĩ atũrutana macoro nĩguo mathaganie mũhiki atũrũme arĩ mbere gũtiarĩ kerĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyonega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtiarĩ kerĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyonega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Indungata cia Ngai cia tene ciatũire ciĩtĩkĩtie Ngai na itiahingĩire ciĩranĩro ciatũire cicũthĩrĩirie. Gũtiarĩ kerĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyonega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtiarĩ kerĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu akĩro nĩgetha nyonega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtiarĩ kerĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyonega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Weteire ũnjũria ũrĩa ũnjũragia. Ũmũthĩ ndirakũria. Atĩ no nginya. Ona ũtorĩtie cokerio no nginya. No nginya. Aya John Kapata, asante sana. Ndamona ingĩ magerete gũka waru. George nake ekũrũgũ mwena wa banana bano mageithĩke mũno lenja. Learĩ Linus anjĩra atĩrĩrĩ, haya uko poa? Maicha okay. Haya learĩ no reke lea ndige kũũria mũthĩ. Kĩu nĩgũkũũria twarĩkia. Kiu nginya nĩndetigĩra kĩũria kĩu kĩarĩa ndariugwo nĩ kĩrĩkũ kĩu ndĩrerwo nĩtũkũũria baadaye. Niĩ reke njũrie kĩu twarĩkia tondũ Ndemi Mũroga aiga Jesũ nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Wa ng'ondu ciake na ndũĩ ĩtũngĩũka mũndũrire anjĩra atĩ nĩandĩkanire. Atĩ nĩandĩkanire wĩra. Nĩandĩkanire wĩra. Jesũ nĩandĩkanire wĩra akũrĩithia ng'ondu. Andĩkire ũũ Asami Munyaro Everett na Bishop
akiriguo na nĩ mane andikanire baithe wikara kuria akamwirorera uguo au nao ciakwa mũrathiĩ na mbere ciana ciakwa no mũrĩte no aca no mũthiĩte ũguo mũkora gacĩra no niĩ tũtikĩũrĩte twĩna magi rĩu tũratũthiĩ kũ ũguo nĩ tũrathiĩ kũ ithuĩ nĩkũ tũtirora tiga mũndũ etwo Grace Ng'ang'a Grace mena Bill ona Bill uma ho nĩkwendete kũrĩra mũrigo-inĩ nĩkwendete kũrĩra mũrigo-inĩ na ena mũndũ ũkwendete kũrĩra kũhutia ũrĩa keri ndami mũroga kũria ndũrathiĩ matu-inĩ we by then ũrathiĩ tũno kaega thiti kangĩrekererio ndũronwo andũ a Ngai nĩkĩ Rona mageria kũra na gũcokia raini. Wageria kũra, ndageria kũra. Niĩ na niĩ ndaikara raini-inĩ mũno ũkanduta. Wewe ũgũcoka mũkora. Nawe ũkanduta. Ĩni. Ati ngakuruta. Wadi kũnyitete au. Ngakuruta kĩ? Ithituma gĩcokia ga niĩ njũĩ kĩndũ. Ona kĩra hamwe mũgithi akĩnjũria tũtanjũria gathiti kana nĩ mũhonoku wega. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ kĩndũ ngwĩraga ngũrute ũkarega rĩ. Nĩ roko. Tiga gwĩciria kũraihu. Tiga gwĩciria kũraihu. Ngwĩraga ngũrute roko kare. Gathiti roko yake ya. Nĩ njũĩ nĩ yake roho. DJ Kane raini iria roya gũkũ. Kune kwa hitana ati kwa ndo ngĩrĩma gũkoera raini we ndũngĩrĩkia ndũngĩtohora. Ati mama gathiti gakoherwo nĩ mĩkwa gũtigara. Ati mũrathi wĩroreka mũndũ kau ndirakehoka. Niĩ gũtirĩ kũra njũrĩte. Actually ũkagũcanũre. Ona Patrick arauga atĩ gathiti no nginya gacokio rũru-inĩ. Ati okorwo nĩ ũkwĩhokete mũhothi rarĩra nĩguo werwo nĩ Jonte. Jonte ndangĩhotha. Baithe Jonte nĩ ahotha. Ũcio nĩ ndamwĩtigĩra. Jonte ndangĩhotha. Hau ti kũmũigĩrĩra. Jonte gĩcunjĩ gĩa 10 tiga mũhothi rĩu gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ngagũkũrĩra ritho. Age 50 arute gĩcunjĩ. Atirĩrĩ gathiti akĩtugia ũhoro tũcomoke. Nĩ mani. Twĩingate. Nĩguo. Mayo. Maina gathiti kwa wainga ndukacoka. Tutigacoka. Samika ayo. Mere twarĩkia no irwe gũturia handũ mũhoere. Ugohoro mwana itu. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũgĩikara mĩtambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Samika Gathiti na nĩ ndakena mũno ndĩ mũkenu. 0799 ĩngĩ 7363 0799 ĩngĩ 7363 arĩa Facebook Samika Gathiti no ufollow no ngene mũno YouTube ena mix fulani hau ũguo ũhoreire hau ũguo na arata no ũkorwo ũgĩmĩthikĩrĩria no subscribe TikTok na Instagram guothe nĩ Samika Gathiti. Gathiti nĩ GATHWITI. So mwĩroreri ngakwĩra nĩ ngatho mũno we wakorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩgoco gĩkĩ kĩa Mugithi Live Gospel Show nginya haha tũkagwĩtirihĩra. Ngakwĩra twenda tũgagũtiga na thuti nĩgetha hingo ĩngĩ ndũkanariganĩrwo nĩ kũingĩra. Ngwĩraga wanyenda handũ-inĩ ciothe nĩ Margaret Mũrathi kila pahali Margaret Mũrathi na namba rĩ ndamũpindĩra hau nĩgetha twaranĩrie na maũndũ moke magĩrĩte. Ũguo gũkũ mũciĩ Ushirika TV mwĩ karibu sana na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ ũguo mũnyitanĩire na ithuĩ na mahinda maya tũtikĩmere ũhoro tũmere shalom. Shalom.